Kiumia kihituku niguo ndaraca ĩno ya rũĩ rwa Kĩringa gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga yambĩrĩirie kũiywo cuma na rĩu ĩtigĩtwo ĩinamĩte ũgwati ũgĩkũrĩra aikari maitho. Concern iranera muno ni sai tondu tukoretwo tukithiũrũrũka mwena ora wa mona turathi mwena wa Kutus na tukona cost yethiete muno na ni mukio bara diesel ikinyete. So ni twakena muthenya wa umuthi ni kuona area MP ni aratwiciria na kuringana na maranĩria na engineers ni turona wira uyu ni ukurutwo na benya na niketha marori maitu ma majani matikakĩgerage ruti nene. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩthĩnji Gĩchimo ni acerete ndaraca-inĩ ĩno nĩguo gũthũrima ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩakwo, akiuga nĩ ũndũ wa gĩconoko kuona indo cia mũingĩ igĩthũkangio. Ngari iria itũrĩthagĩra gũkũ gwitũ nĩ kũndũ kwa iria, arĩa matũheagĩra iria, arĩa matũretagĩra dairy mills na maũndũ mangĩ maingĩ, ngari citirahota kũhetũka. Thĩna ũrĩa twĩna mũnene mũno nĩ atĩ ndaraca ĩno nĩ ĩrĩga, cuma ici nĩ ciĩrĩga gũka gũtinua, ngwĩciria andũ arĩa maratine mathiaga kwendia ngũrũ, na rĩu ndaraca ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka mũno nĩ marori ma cai na ciana cia cukuru kũhetũkagĩra. Kwĩna ciana ithomagĩra mũrĩmo ũyũ wa Kĩangwenyi ciumĩte mwena ũyũ wa Kĩmunye, na gwĩcio ciumaga mwena wa Kĩmunye ciũkĩte mwena wa kuma mwena wa Kĩangwenyi ciũkĩte mwena wa Kĩmunye, na rĩu barabara ĩno ũguo ĩtuĩkĩte thaa ici matingĩhota kũhetũkĩra hapa. Gĩchimo augĩte ngari cia ũkui wa macani itinga-inĩ rĩa Kĩmunye irathiĩ thabarĩ ndaya gũtwara macani, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria hathara. Gĩchimo akĩĩranĩra gwako kwa ndaraca ĩno wega ũndũ ĩkũhũthĩka nĩ ngari cia macani hamwe na mũingĩ. Maũndũ ma thirikari ndiendaga kũbeana deadline tondu tenio determinant kiria ndingĩhakikishĩra aikari a gũkũ nĩ atĩ nĩngũbungura maobici-inĩ nĩgetha tikoeka binda kanene tenyambĩrĩrio, no ndingĩenda kũmera atĩ nĩ rũciũ nĩ oke kana nĩ thutha wa mweri ũmwe. No ino ya gũthondeka kiria barabara ndaraca gwĩkwa first aid iyo ni ngũrũmĩrĩra nĩgetha yambĩrĩrie gwĩkwa first aid wiki ĩno. Aikari magĩtarĩria ũrĩa cuma ikoretwo igĩkũrwo kuma ndaraca-inĩ ĩno na gũcoka gũthiĩ kwendio. Nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa gwakwo werũ kwa ndaraca ĩno, makiuga nĩ gũkũnina mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Na ndaraca ĩno nĩ ĩratũbabũra mũno nĩ ũndũ wa ciana. Rĩrĩa ikũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa ciana ici cia PP1 na Prime Group, ĩrabidi mũciari aringie mwana kĩroko na amũgĩre hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ barona ũgwati no wĩtigĩre mwana no agwe rũĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjĩra wa Mũngai.